Nyamakima yũĩkaine na nduka cia kwendia indo cia thitima na mahinda maingĩ indo ici ikoragwo igĩakia nĩguo ikoneka na ihenya rĩrĩa andũ marahetũka. No ũyũ tiguo ũthiũ ũrĩa mũndũ ũĩ Nyamakima amenyerete nĩamu mĩhatĩkano ya andũ nduka-inĩ ici nĩguo ũkoragwo ũrĩ mũtugo. Nduka ĩno ndahingũrire mweri, ndahingũrire 2010 hatarĩ hatarĩ na thirikari ya Uhuru nĩguo ndanjĩrĩirie. Ndanjĩrĩria wĩra ũkĩ pick tondũ ndarĩ na customer ũkĩ pick tondũ bebe ĩyo ona thaa ici ndĩnayo ya Ngai ĩkĩ pick ngĩona nĩ wega kwandĩka andũ, ngĩthiĩ nyandĩkĩte andũ, ngĩandĩka erĩ, ngĩandĩka nginya ngĩkinyia atano na niĩ wa gatandatũ. Gĩtau arĩ na mwĩhoko mũnene wa gũtheremera wonjoria-inĩ ũyũ, ĩndĩ kuma thirikari yanjĩrĩria kũgiria onjoria kũrehe indo ici cia thitima kuma nja ĩkiuga ĩrahũrana na indo cia mathara, wĩra wake ũkĩhara na akĩhinga nduka. 16 wĩra ũkĩanjia gũikũrũka biũ tondũ irio ndagĩraga kũrĩ andũ arĩa niĩ nyite kũrĩa poti. Thirikari nĩ ĩherithĩtie onjoria na especially Nyamakima nĩ tũrarĩra mũno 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 mũno. No rĩu twakĩaga stock ĩ, ona customer agũgĩũka akĩgũre kĩ? Biacara ta ĩno ndũngĩhota kũmĩruta na mbeca cia mũhuko na no ũkombire ngombo cia bengi, ũndũ ũrĩa rĩu ũrĩ ciande-inĩ cia endia aya ona thengia ya biacara ciao gũthũka. Kũrĩa ndoete rũni rwa Barclays ndigĩtie 150, rwa CFC ũguo ndakora ndigĩtie 400, wa Chase ndigĩtie macio 300. Mathirĩ nĩmo maingĩ marĩ mendũ na pressure nĩ ĩkũnina andũ pressure twarie ma. Twĩ CRB-inĩ no rĩu nĩ hĩndĩ ya gwĩkwo maũndũ mau tondũ tũtikĩrĩ na mbia. Na to onjoria aika maratetia thirikari amu ona ene nyũmba maratara hathara kuona onjoria aingĩ nĩ mahingĩte kumana na kwaga indo cia kwendia. Ĩno chain ĩthiaga ĩrũmanĩrĩire kũrũmanĩrĩra. John nĩ ahinga nake mwene nyũmba rĩ, nyũmba ĩyo rĩu nĩ aga rent. Na nĩ ũgwati harĩ mwene tondũ rĩu rĩ, mũndũ ũcio akĩaga mbeca na ngari ĩrĩha rũni onake nĩ etigĩra kaĩ nyũmba ĩno yakwa ĩrĩtahwo, no kũmaka onake pressure no ĩrathiĩ igũrũ. Ona agucia a rigicũ arĩa mehokaga gũkua mĩrigo marateta hamwe na onjoria amu matirĩ mawĩra ma kũruta. Nĩ ndĩrakua mũrigo na maita ta 10, maita 15 hata 20 kulingana na customer wangu, na rĩu tondũ gũtirĩ customer rĩ, rĩu ũrakora mũndũ nĩ arakua rita rĩmwe maita merĩ. Korwo barabara ĩno ya Nduruma ĩrĩa ĩingĩrĩte thoko ya Nyamakima yaria no ĩtarĩrie mĩhang'o ya Njũkĩ Mũhũngairwa ĩrĩa yatũraga gũkũ onjoria makĩmathĩra, no rĩu kumana na watho wa thirikari matirĩ na mũrigo wa kwendia na rĩu gũkũ kũhana ta maganjo ma ũrĩa kũratũraga hau kabere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyamakima gũkũ Nairobi, njĩtagwo Haron Njoroge wa Maina.